Mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũtongoria, nĩho cira wa ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Yunivasĩtĩ ya Kenyatta ũtĩmĩire, arutwo magĩtarĩria ũrĩa ũthimani wa icoka gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa ceceni yao ya gĩthomo na bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno ũmaritũhĩirie mĩhang'o ya mathomo. 2,500 medical students whose only mistake was to actually qualify to study for medicine at Kenyatta University. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. They should have written a letter and attached an MOU, which we had done and signed between me and Professor Wainaina. Nĩ ndũgamano yahũranĩtie nginyagia honge cia thirikari, ministry ya gĩthomo na mũnene wa watho makĩhanda na cira wa ũrũgamĩrĩri wa university na kũnyitĩrĩra atĩ nĩguo wagĩrĩire kũramata thibitarĩ ĩno. Minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũngĩ maugĩte atĩ watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 na notithi ya president ya mwaka wa 2019 ciaigire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ rungu rwa bodi ya Professor Olive Mugenda, no mũnene wa watho anyitĩrĩre atĩ notithi ya mwaka wa 2019 yagathĩkirwo mũgarũ na watho. I'm on the side of the University of Kenyatta, kind of stating the fact that the hospital should be able to revert back to the university. The Executive Order number 1 of 2023 places the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital under the Ministry of Health. Most university hospitals and the university academic and university's academic aspect are managed separately, but are affiliated and work together in the areas of training and research. Gĩthagathago-inĩ gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa Yunivasĩtĩ ya Kenyatta Professor Paul Wainaina augĩte atĩ rĩthugunda rĩrĩa rĩacũngĩrĩirie gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ rĩarĩ kũhe arutwo ceceni njega na ĩhakuhĩ ya gũthomera kothi itiganĩte cia ũrigitani, no macokire magĩakĩrwo rũgiri ũndũ matangĩingĩra na arutwo arĩa monagĩrwo mweke gũkũ, no igana rĩmwe acio angĩ magĩthiĩ gũthomera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wainaina ongereire atĩ thengia ya yunivasĩtĩ kũgathĩka macini cia goro cia kũhũthia mĩhang'o ya mathomo, arutwo matikoragwo makĩgunĩka tondũ na irathi imwe rĩu irahũthĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ na ingĩ ituĩtwo ofici, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ icera rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ ũyũ. Labs that you are to use for example, the lab that was supposed to be for testing has been repurposed. It is now a mortuary. If today we said that this institution goes back to the university, why are you hurting? Why should you hurt? It's for public good. I mean, why should it be, I must hold on it? You are the Vice Chancellor, and when your term was coming to an end, very quickly, this dream was changed midway. Was it an avenue to create a job for you? Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici, thibitarĩ yathĩtwo ĩhingũrĩre arutwo a gĩthomo kĩa ũrigitani mĩrango yothe rĩrĩa marenda gũthoma gũtarĩ na mĩkana. Igũrũ rĩa ũguo, bodi yathĩtwo ndĩkanatabanie mĩcemanio ĩngĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩtakuruhanĩtie amemba a yunivasĩtĩ arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ya gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya wathani wa yunivasĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.